Thoko ya Gikomba iganda-inĩ cia gũtuma uniformu ũũ nĩguo gũkoragwo o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya ũtumi kũgerera macini cia mwanya iria ikoragwo gũkũ. Iganda ici nĩ ihotithagia arĩa mokaga kũgũra uniform gũkũ mwena wa Gikomba gũciamũkĩra na thogora wa thĩ. No na gũkĩrĩ ũguo, ene iganda gũkũ maugĩte ngarama ya ũthondeki wa nguo ici nĩ ũrambatĩra ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa uniforms onaguo kwambatĩra. Kamũgũ wa Gĩthĩnji ũrĩa wĩkũranĩire mwena wa Gikomba kumana na kĩganda kĩa Bunda Uniforms augĩte ngarama ya thitima nĩ yambatĩrĩte, na to ũguo, kuona kũrĩ na magoti manene marĩa magathĩkĩtwo ũgũri-inĩ wa indo cia gũtuma ta macini ta ici cia hinya, uthio hamwe na ngora. Thirikari no ndĩhoe mũno marore ũhoro wĩgiĩ igoti na macoke marore ũhoro wĩgiĩ cost of production. Ngarama ya production Kenya nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno. Tarĩu ũngĩrora nginya indo iria nyingĩ tũrahũthĩra indo imported. Tũrahũthĩra imported nĩkĩ? Tondũ ngarama ya indo iria cithondekagĩrwo gũkũ nĩ ĩkoretwo igũrũ, cia gũkũ cigakorwo ci na thogora wa igũrũ mũno. Okorwo nĩ ta uthi wa burana for example, uthi wa gũkũ ũrĩa ũthondekagwo nĩ iganda itegũtinda ngĩkweta cia gũkũ igakorwo almost double gũkĩra iria tũragĩra India kana iria tũragĩra China. Ene iganda ici matarĩirie atĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũnyihia magoti, thogora wa gũtuma uniforms nĩ ũgũthiĩ thĩ, na ũguo kũnyihia mateta ma aciari marĩa makoretwo kuo. Korwo thirikari no ĩrore, ona nĩ kũhota kuona mbeca nyingĩ na magoti maya, tondũ andũ arĩa marahota nĩtuge nyamũ tũroka twĩrĩ, andũ 10 nĩ mekũhota kũrehe macini ici tondũ wa igoti rĩthĩ. Igoti nĩ thirikari nĩ tware magoti mao thĩ nĩgetha mahote kuona mbeca. By increase magoti tiguo thirikari tiguo ũgũtũma thirikari yone mbeca. Aca, kuongerera igoti nĩ gũgũtũma thirikari yage mbeca. Kamau agatarĩria kũgerera kĩganda gĩkĩ gĩake nĩ ahotete kwandĩka andũ makĩria ma 70 arĩa matumaga na kwendia uniforms. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũhĩmbĩria kothi ta ici kuona matingĩaga mawĩra. To mũhaka ũkorwo na maratathi maya. Ũngĩkorwo atĩ nĩ waremwo nĩ gũthiĩ university, ingĩra Juakali. Ũngĩkorwo wĩna maratathi maya ma university rĩ, no ũtũjoini. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ kwĩrutĩra na moko maku. Wĩra nĩ kũhũthĩra hakiri icio hetwo nĩ Ngai. Tarĩu kaũndũ kĩu ũraigua atĩ mũciari wothe nĩ aranegena nĩ ngarama ya uniform. Thoko ta ĩrĩa ĩngĩhingũrwo, kũgĩa andũ aingĩ ta ithuĩ kiwango gitũ gĩa kwendia uniform raithi, maũndũ ma uniform na thĩna ũyũ wothe nĩ wathira. Nĩ wega mahĩmbĩrie kothi ya gũtuma carpentry, makothi maingĩ nĩ wega mahĩmbĩrie, tondũ no hote gwĩka maũndũ manene na wĩra wa gũtuma. Andũ nĩ matigaye kuona andũ arĩa matumaga ti ta andũ mathomire. Andũ arĩa matumaga nĩ andũ mathomete mũno, na niĩ nĩ ngenagĩra gũkorwo ndĩ bundi. Ũhoro wa uniform ũkĩrĩ na goro nĩ ũrĩa matoĩ nĩ ha, no manjũka gũkũ Gikomba nĩ mekuona na bei ĩrĩa ĩbatiĩ, ĩrĩa ĩkũruci nginya mũciari ahote kũgũrĩra mwana uniform 2, 3, 4 at least handũ ha kũgũra ĩmwe. Ihinda-inĩ rĩu makĩũria thirikari kũmarekereria gwaka thoko njerũ ya Gikomba nĩgetha yandandũre mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ Kameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwangi.